Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na niwe gaguririkanie muthenya wa ira ni kurari na mishamanio ya Sabasaba gukungwira miaka 35 na oho ni kurari na anake aria mararurunganaga mena itiganite bururi uyu witu wa Kenya na muthenya wa muthe tucerete guku itura ria Kerigo-ini guku ni Nduberi county ya Kiambu kuria tucerete mucii wi haha taguo urona haha ndugamite ni mucii wa kairitu karia gagwitwo Bridget Maina karia karara Bridget Wainaina, yeah, sorry for that, Bridget Wainaina karia kararathirwo kario nyumba na haha ndugamite ni kwao mucii na nyumba ino urona haha niho ararathiirwo ario nyumba mururungano urari kuria mwena wa bara kana kuria bara-ini pio na kuratuika ati anake ni maragucanagia muno na thigari ciratuika cia kurathukia rithathi nyingi muno na guku twi guku itura ria Nduberi ni turaheo riboti ati kwina anake angi o moragitwo ari marari maandamano-ini no ithu twacira guku gwa kairitu gaka gagwitwo Bridget Wainaina karia karakuire muthenya wa ira gakigeria kurigitwo na madagitari thutha wa gukorwo na rithathi nyumba gakiona TV. Kairitu gaka ni ka miaka 12 uguo niguo ndiramenyithio na mucii uyu tucerete tugukorwo tukiaraniria na taringi aciari na andu a family ona nginya aikari a guku nigetha matwire situation ya ira irahanaga atia mwiroreri koguo ndugathiore mitambo tuguthi na mbere na kuhura kambi guku nginya tukurehere riboti o ciothe kuma guku itura riri ria Nduberi guku ni county ya Kiambu. Ndugathiore mitambo nie Geto Timo Castro. Hamaritwa njitagwo Margaret Njeri wa Kimani. Mwana uyu urarikirie kurathwo muthenya wa ira marari nyumba na mamu wao makihariria sapa. Mamu wao maraiguire mururumo wa kindu kiagwo mabati-ini. Mwana agicoka kurora arona ahutia mutwe arona thakame iguoko-ini. Amwira mamu thakame, kumwira mamu thakame. Mwana no kwerereka arererekire ahana te kugwo mamu aramunyita. Guguo mamu wao riria nie ndaigua mbu nindirokire na ihenya ndita cucu wa mwana ndiramuria nyina Anjoki niki ihi mwana ni arathwo nie ona ndinahota kunyita mwana ndiranjirie kuga mbu ngietagia uteithio wa ngari tuhei ngari mwana witu ni arathwo tuhei ngari. Muthuri haha neighbor na Ngai amurathime iraiguire ni gwakwa arokire ihenya na ngari na turaya mwana turamuhanyukia thibitari St Bridget. No ndagitari niramutangikirire wega muno na Ngai amarathime na mahe hinya. Nie nindirorirwo ni hinya no kairitu gakwa ni karahotire kunyita mwana ucio na karathi nake nginya thibitari. Na riria mwana aratuikire ni guthie kuhurwo mbica CT scan kuratuika rithathi i mutwe. Anjia ndirahura thimu ndiramoria riu ri muguikara Bridget thi Kenyatta. Manjira reke twambe tuyo first aid twote guthi Kenyatta. O hau niguo tuikarite ona ndagika 10 tinathira turahurirwo thimu turerwo mwana witu ni ahuruka. Nie undu uria ingihoya thirikari mwana uyu arari mwana innocent. Mwana mamu arigite matiguthie cukuru ni undu wa maandamano arakorirwo ni rithathi nyumba. Uria ingihoya thirikari Justin ni ndirenda justice ya mwana uyu uma na kihoto kia mwana uyu kionekane turuirire kihoto kia mwana uyu ni mwana urari mwana mwathiki mwana witio nyingi mwana mugi na mwana uratongoragia nginya kanitha karari gacucu kega muno gako karathoma wega biu. Uguo nie thirikari ndiramuhoya ona mugikagia rithathi roragai kuria muraikia rithathi guku ni kunene muno na bara twi haraihu muno na bara ya rami na rithathi irahotire guka iratonya nginya nyumba iroraga mwana rithathi thigari kamutari tha na ciana na mwina ciana Ruto matu iguatha aria na agency aria nao tu biu. President witu ni twakuheire kura tukwendete tuninire tu maandamano aria na thirikari na warie nginya na agency ni turaigua ruo ni undu wa gutigwo ni mwana ucio witu turendete. Mimi ni kama mtoto wako, tutafutieni jibu tafadhali. Hilo ndilo tuombi langu. Kwa nyumba, kwa sitting room umepelekwa na waite na njoo umeona.
kwa city seated. Nilienda shule mimi mwenyewe na nikarudi. I'm the deputy head teacher of Bora Kings and Queens Academy Ting'ang'a. Na nilishinda nikiambia wazazi wetu, tafadhali wacha watoto wakae kwa nyumba. Sikujua mtoto wangu atakuwa mmoja wa kuadhiriwa na hilo silaha la serikali. Tumetenda nini? Tumefanya nini? Hii ni constituency yako Mhesh, tafadhali. Go lobby for that girl. I know you love Benson Njau Primary School. I know you have been supporting that school. And she's a bright girl. She's bright. I think Mrs. Mambo is here. She's up there in my house. And she can share. All the teachers are there. She has been already there for 2 terms. And she's a marvelous girl. A marvelous girl. Tafadhalini, hatuna mambo mingi. Tutafutie tujibu. Ameulizwa nini? Tumetenda nini? Tutafanya nini? Tunaanza wapi? Mpaka saa hizi hata Waite ndio wanaenda kushukurika saa hizi. Mtoto bado wako mochari. Hakuna mtu ametuelekeza jibu lolote. Saa hizi Waite na bwanangu ndio wanaenda kutafuta njia kule. Wajue kama ni postmortem, kama ni kuzika mtoto, kama ni kutafuta haki, kama ni kwenda kotini. Hatujui, hatuna mbele wala nyuma. Tafadhali. Tuere tu kana kau. Wish no one your bishane Waite. Wone how humble that girl is. She's just a wonderful girl, a reader, a person who would have led. This time she came with copies za mwalimu wake ni anamsaidia kujaza marks in the house, and I was like, Bridget, how do you have the teacher's work? And she's like, Mom, the teacher delegated me to do it. I was like, wow, she's a leader. Kind. Najua wewe ni wa familia yetu, tutafutie haki. Umefanya mengi, umejenga mashule. Lakini kama utajenga shule, watoto wafe, nani watasoma Mhesh? Nani watasoma tafadhali? Utajenga shule smart, zitabaki bila watoto. Wakigoma tena wawe mwingine na wa mwingine, utafeed kina nani? Mtoto wangu ni wa hiyo project at up to it. Anakulanga shule. Utalisha kina nani? Tafadhali. Enda tu bunge waulize, na huyu mtoto wangu wa hili darasa alikutwa na bullet, Waite is there, the DCIS were here, wameona mahali bullet lipita, tuelekezeni tafadhali. Tafadhali. And you are my friend. I know I called you once during my mom harambe, na ukatuma yule tunamuitanga nani Rancho, and she came. So he came, so I know you can help. You can. We are relying fully on you. Wewe ndiye tunajua. You are the leader of now. Do it now. Ama niaje bwanangu. Tafadhali sina mengi. But tuna uchungu kubwa sana. Kulea mtoto 12 years. Mtoto unatarajia atakuwa kitu. Si rahisi. Tafadhali. Tafadhali. That was bad. That was bad. It was bad. I myself am a teacher. Kama tutaue watoto, tutafundisha kina nani? Tutazaa kweli? Hatutazaa. Tukiniambia nizae saa hizi siwezi zaa. Nazaa nimlete kwa nchi gani? Nchi haina amani. Tafadhali, tafadhali Mhesh. Na tumeshukuru sana. Pole. Mam, nilidaria na wabere nikuwa pole sana. Pole sana. Ili tukoka huro kiohore. Teretu ndero na mwarimu. Ndero na mwarimu ya karari prefect. Karari ya leader utoborauga. Yule pole mam, pole sana. Yoke gwerenera na munyinyi wa bururi ni ajira tumuhe kaida muhe mathaa maigana ona ni akujirora tukuhandura horo uyu uguo umenye bururi ni oya na ya bururi ni moe uguo weterere uguo na ngora kuhakikishia ati kuma riu ha nginya turikie maundu maya ndigukurekereria tugukorwo twi nawe and we'll be communicating and I'll be with you. Na Waite haha, acio angĩ me haha, kuo tũgũkorwo twĩ hamwe.
Yes. Thank you so much. No kuhoere ninga ya kwe hinya na kwe dayo. Najua is very difficult. Very difficult. For a parent to bury a child. It's supposed to be the other way around. Yeah, but pole sana. Pole. I will pray for you. Yes. Yeah. Pole sana. Karibu sana Baba Bridget. Asante. Na pole sana. Hii no twende tumenyithie ndeto ĩno ĩramukinyĩrire na njĩra ĩrĩkũ? Kwarĩ gĩthaa gĩa thinacara na kĩrĩ ndagĩka 20 maikarĩte thĩ makĩrorera TV, nĩguo ndĩ kũrĩa igũrũ kwa ngũkũ ndĩraigua kĩndũ kĩaribũka marĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩguo mamu wao aranjĩtire na mũkayo mũnene, na ndĩrakiuma igũrũ ndĩroka ndĩrakora nĩ mwana wakorwo nĩ rithathi o gĩtĩ-inĩ agwĩte thĩ agũthĩtwo rithathi ya mũtwe. Nĩtũragerire tũngĩrahotire tũramumĩria nginya bara, tũrethwo bacamaria wema arĩa maratũheire ngari yao na tũraikũrũka nginya thibitarĩ. Nĩtũramũkĩrirwo kũrĩa tũrathire, ndagĩtarĩ marageririe ũrĩa mangĩrahotire no kũrakĩrema, tũkaiga atuĩke wa gũkĩhurũka. Mĩrĩega rĩa matũire kairĩtu tũrendete, kairĩtu kogĩ biũ kende nĩ andũ, ona itũra rĩgima ona kahiga, arĩ kairĩtu kendi Ngai mũno, na tũngĩrakũrio tũtegũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai we no nginya angĩrathĩnio. Ta rĩngĩ no ũtũmenyithie kuma haha mũciĩ nginya kũrĩa hihi rami ĩrakĩrĩ kũrĩa maandamano maragĩthiaga na mbere nĩ handũ ha distance ĩigana atĩa? Nĩ handũ ta ha kilomita 2 nginya gũkũ mũciĩ, kuma rĩu kũrĩa maandamano marakĩrĩ mwena wa rami. Hihi Bridget nĩ mwana wa kaigana famĩlĩ-inĩ ĩno? Bridget nĩwe first born, mĩaka 12 na mĩeri 3. Ũngĩenda gũikia ihoya rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Ihoya rĩrĩa ingĩikia kũrĩ thirikari nĩ atĩ kĩhoto kĩngĩtuĩka gĩa kuoneka igũrũ rĩa mwana ta ũyũ, tũĩ maandamano nĩ kuuga atĩa, ona arĩa angĩ maranyitirwo nĩ maũndũ ta maya matũkorete, ona o ihoto ciao cingĩtuĩka cia kuonekana na thirikari ĩgĩtuĩke ya kũiguana na rika rĩrĩ rĩa Gen Z, tondũ no kwaranĩria marenda maranĩrie nĩgetha maiguane bũrũri ũgĩe na thayũ. Kũrĩ hihi mũndũ ũratwĩrorera, mũndũ wa wendi mwega na no akorwo akĩenda gũkĩnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno, no nyende tũhe namba yaku ya thimũ kana namba ĩrĩa ĩrahũthĩka ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Namba ya thimũ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ tũkũheana baadaye. For now no ũkĩheane yaku, si ndio? Heana yako. Nĩ haritũ hanini. Okay. Sawa. Thank you. Nyumba akoretwo nĩ rithathi mũciĩ tondũ somebody was careless, araũria burũbũrũ kũrĩa atagĩrĩire agathiĩ kũraga andũ. Wa kerĩ rĩ, live bullet ĩrahũthĩrwo nĩkĩ thĩinĩ wa maandamano na thirikari nĩ ĩheanĩte plastic bullet? Angĩkorwo no mũhaka kũrathanwo rĩ, ũkĩheanĩtwo plastic bullet, why use a live bullet in an environment kũndũ kwĩna andũ? Marokĩte kũraga andũ kana marokĩte kũrũgamia maandamano? Haha twĩna nginya rithathi ĩno yatuĩka ya rogotwo mabati igũrũ kwa ngũrwe, kiugo kĩa ngũrwe with the neighborhood gũkũ. Nĩtakuga atĩrĩrĩ, ti rithathi ĩmwe ĩrahũrirwo, nĩ rithathi nyingĩ irahũrirwo ũguo careless. Mũndũ ategwĩciria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ neighborhood ĩna andũ maikarĩte, ũngĩcoka ũrute rithathi atĩa ũhũre gũkũ na nĩ ũramenya nĩ kũndũ kwĩna andũ? Nĩ ũreciria ũhoro wa mĩoyo ya andũ? Na nĩkĩo Bridget tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ he mũthigari ũrarĩ careless ũtaneciria ũhoro wa maica ma mũndũ. Kũringana nawe ta mũteti-rĩ, andũ arĩa maretwo goods nĩ mabatiĩ gũtuĩrio mararutwo kũ na intention yao ya kũrehwo matũũra-inĩ? Angĩkorwo nĩ tũramonire makĩbagario nĩ borithi, angĩkorwo nĩ tũramonire makĩrutithania wĩra na borithi, megũcoka matuĩrio nũ? Ũyũ ti ũhoro ũngĩhota gwĩkwo nĩ administration kana nĩ borithi itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo, unless tũgĩe na andũ angĩ a kuuma na nja agũka gũtuĩria. No ndũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ ngetuĩrie ũrĩa ndĩraruta wĩra wakwa. No mũhaka gwethwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka atĩa, ũkũhota kũnduĩria. Ndikuona ũhoro solution ĩyo ĩkiuma haha loko ũguo tũreciria. Koguo gũtirĩ na maandamano, nĩ gũbangwo kũrakorwo gũbangĩtwo. Maandamano nĩ tũramonire mararĩ kuo, maandamano manakorwo kuo na marĩa marĩ last year marĩ o kuo, no kwĩna andũ mokĩte matakoragwo maandamano-inĩ, mokĩte na nĩo marathũkia maũndũ macio
na nikio kuragia na maundu maya turarikia kuona magithie na mbere. Otherwise Gen Z nitwamonire magithie maandamano mundu ena thimu na mai ma kunyua na bendera matai na kindu kingi. Ino haru icokete kumira ri tutiramenya haria yumirire na hau niwe kwenda gutwiria na nituramenya ati kurendwo kugie na thina nigetha kuonanio atiriri ati siasa iria irathii na mbere ri ni cia thina. Uguo niguo kurenda kuonekana. Mheshimiwa, ni kiundu giki ni ona kai acithite thiini wa Mount Kenya kana of course maandamano ni maikoretwo kuo kundu kwingi to maandamano ma matiri Mount Kenya o uria urauga no ni makoretwo kundu guothe no ni kurageria kuonekana atiriri ati ta marageria gutindikiririo nigetha monekane mararehe haro thiini wa Mount Kenya region. Ona riria marare Nairobi nduka iria irabunjirwo ni nduka cia andu aitu ti cia andu othe ni cia andu aitu irageririe kubunjwo. Koguo he kaundu karageria kuonererio guku gwitu na nikio ndirauga atiriri maandamano maria twana korwo gutiri marematic dimension iria matikite kahinda-ini gaka ka the last two demonstrations iria ikoretwo kuo. He kaundu gatathirathi na mbere wega na nigekwenda gatwirio. Tutikoretwo twicua no kuringana uria ndiraigua kwina mundu urakuire kuria gugwitwo Thindigua, ndaigua kwi mundu urakuire Kirigiti, ndaigua kurakua andu eri Kiambu na guku Ndumberi ni gukuite andu eri. So to be confirmed ni andu 6 marigitie gute mioyo yao muthenya wa ira na niki hakinene muno ati ni turoragaga andu tutari na value for human life. Ni ureciria ruhonge rwa borithi ni rurahitha namba ya andu aria casualties niguo monanie ta mararuta wira wa uria wagirire no marakorwo makihitha namba iyo? Angikorwo ni twauga ati guku kwina andu 6 makuite ri na thiini wa mitambo iria turerwo ni riboti cia borithi irauga ni mundu umwe ri kiuria kiu gitikubatara gucokio no mundu kubatara kurora uguo ati turerwo ni mundu umwe ukuite no ithuĩ twi guku ground twi andu 6 ni mekite atia ni makuite. Why the difference? Mheshimiwa, labda unarani kitendo hichi ambacho